actress Maggie wa Ithaga Riene na ũrĩa rĩtwa rĩake hasa nĩ Lois Ng'endo nĩakorwo akiumbũra ndeto cia kĩeha mũno, ndeto iria arĩ nĩ igũtha inene mũno kũrĩ ke na ona nginya kũrĩ famĩlĩ yake. Lois Ng'endo akiuga atĩ mweri ũyũ tũrĩ, mweri ũyũ wa January, the first month of the year, nĩ mweri wa kĩeha mũno kũrĩ ke na kũrĩ famĩlĩ yake. Maggie Ithaga Riene nĩakorwo akiumbũra atĩ mweri ũyũ nĩ mweri wa kĩeha mũno, it's a month filled with so much pain and sad memories. Ke na famĩlĩ yake magĩcakaya gĩkuũ kĩa mami wao, na also ke agĩcakaya the death and loss of her closest and best friend nĩwe ũyũ haha. This is the month that she suffered the hugest and most painful losses. She lost her mom and she also lost her best friend. Akiuga nĩ rĩarĩ igũtha inene mũno na mũthenya wa ũmũthĩ marks their death anniversaries. Ũmũthĩ nĩguo arakorwo akĩririkana the passing of her mom and also her best friend, na she has taken to her Facebook page to mourn them, na oho nĩakorwo akĩmera how much she misses them, how much she wishes they were still here with her. Na she has penned this tribute akiuga, the month that I lost both my dearest mom and my beautiful friend Ray, still miss them so much, #death anniversary. Na mafans ake na arata ake nĩmagĩkorwo makĩmũmĩrĩria na kũmwĩra ma ehe hinya, the pain shall pass, ũyũ nĩ wendi wa Ngai, na deepest condolences kũrĩ ke for the loss of her mom and also her best friend all in the same month. Na Lois Ng'endo nĩagĩcoka akĩmera thank you mũno nĩ gũkorwo makĩmũmĩrĩria na oho gũkorwo makĩnyitanĩra nake gũcakaya mami wao and also her best friend, two of her biggest losses in the month of January. Triza Tess akiuga so sorry, hugs mami. Sylvia Mwangi, hugs girl, may their souls continue resting. Maggie Kanimo, may they continue resting in peace. Moni Julius akiuga it's well, beautiful. Onake Bunnies akiuga let them rest in peace, take heart dear. Sinta Kirago akiuga pole sana, let them continue resting in peace. Fidelis Njogus, all is well girl. Veronica Mwihaki, hugs dear, sorry for the loss. Onake Miri Wanjiru, take heart, may their souls rest in peace. Onaithema, our deepest condolences kuri Lois Ng'endo for the loss of her dear mom, for the loss of her best friend too. Marohuruka uhoro, na may God be with her. Hinda rĩrĩa araririkana gĩkuũ kĩao, may God see her through these painful moments, na may they continue resting in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.